Ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgetĩkia atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, tũgetĩkia hinya wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru na wara wothe wa ndaimono. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na nĩ wega tondũ ndĩratungata ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ngakenio nĩ ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ũthamaki wa Jesu witũ, ũthamaki wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. Ngai nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mwathani na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Njiguĩrĩra tha Jesu kĩgongona gĩtheru, njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, njiguĩrĩra tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na riri. Ndakũhoya ũthambie na ũtherie meciria makwa, ũthambie na ũtherie ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nyamũra rũcinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He hinya na riri na ũtorania waku. He thayũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, thayũ na riri cionekane thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ. Ndahoya Ngai wakwa ũnyite guoko arĩ we, ndahoya mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri ũngitĩre arĩ we, ũmenyerere arĩ we niĩ hamwe na nyũmba yakwa, na ũtũrĩithie ũtugi-inĩ waku. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, tũgetigithũkania na ũru wa matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũgetigithũkania na ũru wa matũũra marĩa tũthiaga na marĩa tũtindaga, tũkeyohithania na wega wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na ago na aragũri a matũũra marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Twĩyohithanĩtie na ũtugi wa Ngai na tũkeyohithania na igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Tũtikwĩyohithania na magongona ma kĩruka gitũ, tũtikwĩyohithania na magongona marĩa tũciaranĩirwo nao, tũtikwĩyohithania na magongona marĩa matũĩ na arĩa tũrĩ itũũra rĩmwe, tũkwĩyohithania na itũ na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova Ngai, twĩ moko-inĩ maku na twĩ hinya-inĩ waku maũndũ-inĩ mothe, na twĩ wĩhokeku-inĩ waku. Tũrĩithio, tũtungate na ũtũmenyerere. Ndahera mehia na mawaganu na makwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Reke ngũgocithie na ngũtĩithie Mwathani. Ohora mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ohora meciria maya Ngai, ohora ngoro ĩno mũrĩithi mwega, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya marahũkĩte, aya mokĩte kũigua kiugo gĩaku, aya mokĩte nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũthaithane hamwe, tũhoe hamwe, na twarie kiugo gĩaku arĩ tũrĩ mũgambo ũmwe. Jesu mateithie arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, matigithũkanie na mbara ciothe cia ũrĩa mũru. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ, na tũĩ we nĩwe Ngai witũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩwe ndambararia rũcinĩ rũrũ, nĩwe ndanenehia rũcinĩ rũrũ, nĩwe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndoiga nĩwe Ngai. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Tũtikũhoya ngai cia thahabu, tũtikũhoya ngai cia mahiga, tũtikũhoya ngai cia betha, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano. Gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona tũrĩ ona wonje wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ona tũrĩ ona wathe wa mĩĩrĩ ĩno itũ, tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya. Ngai ũrĩa tũkũhoya nĩ Ngai ũrĩa we, Ngai ũiguaga, Ngai ũcokagia mahoya, Ngai waragia, Ngai ũceragĩra andũ ake. Ngai cia mĩhianano itiumaga harĩa irĩ, cikuagwo na hurumbarũ na turũrĩ, cikuagwo na mĩgongo. Ici ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, twambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũrathimaga andũ ake, Ngai wĩhokagĩra andũ ake maũndũ manene, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtwarana nake, Ngai ũgitagĩra kĩrĩndĩ kĩrĩ rũgendo-inĩ ona kiumĩtwo thutha nĩ Firauni. Ngai ũyũ nĩwe tũgũtũgĩria, Ngai ũyũ nĩwe tũkwarĩrĩria. Ũthamaki waku ndũgathira gũkũ thĩ, mũnene wa nene. Ũratwĩrire kiugo mũthenya wa ira thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ athuri arĩa 24 maturumithirie mothiũ mao thĩ magĩkũgoca rĩrĩa monire ũhotani nĩ woka moko-inĩ ma Kristo wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno we Kristo wa Ngai, nĩ twagũtũgĩria mũno we Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo guothamaki. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũgoca rũcinĩ rũrũ. Tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twakwanĩrĩra mũno na twoiga wĩ mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma warahũrĩte rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Aya matikũinamĩrĩra mĩhianano, aya matikũhoya ngai ng'eni, aya matigũthũkio meciria nĩ anabii a mathara, aya matigũthũkio meciria nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio Ngai kĩgongona kĩa ma. Aya me guoko-inĩ gwaku, athuri aya me guoko-inĩ gwaku, atumia aya me guoko-inĩ gwaku, anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ na mathĩna, nĩ ũkũmaruta kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Arĩa marĩ na ruo Mwathani nĩ ũkũmaruta ruo-inĩ. Arĩa marĩ na ũhinga nĩ ũkũmathengia ũhinga-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wĩ ũthamakaga. Arĩa mohaga anake marĩ atumia makamoha na love potion. Jehova Ngai, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga ũgo ũyũ na ũragũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora anake arĩa othe marakaya makĩenda kuohorwo moko-inĩ ma atumia akũrũ. Ndohora airĩtu arĩa othe marakaya makĩenda kuohorwo moko-inĩ ma anake ma athuri akũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Arĩa othe mathiũrũrĩtwo, tondũ nĩ nyitĩte message nyingĩ mũno, Jehova rũcinĩ rũrũ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora anake aitũ, ndohora airĩtu aitũ, twamohora cioho-inĩ cia wendo wa ũhinga, wendo wa maheni. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa thakame theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Anake aya mohetwo mohore, airĩtu aya mohetwo mohore. Mũrĩithi wĩyo rĩithagia, rĩithia ngoro cia anake aya, rĩithia ngoro cia airĩtu aya, rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia aya. Ngai kĩgongona kĩa ma meyethagĩra ikeno na ciana nyinyi, meyethagĩra ikeno na ũgo na ũragũri. Aya mahũthagĩra mĩthaiga nĩgetha mohe meciria ma athuri na mohe meciria ma anake anyinyi. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndohora, ndatuanga mĩnyororo ĩno yothe ya love potion. Aya mathũkagia mĩciĩ yene, Jehova Ngai, nĩ ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya matiganagia athuri ao, nĩ ndamohora Mwathani. Aya matiganagia athuri ao nĩ tondũ wa wonje, aya matiganagia atumia ao nĩ tondũ wa wonje o wa mũthemba ũrĩa ũrĩ ho, Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndigithũkania na atumia arĩa mohetwo, ndigithũkania na athuri arĩa mohetwo. Ndamohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩtĩkia we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũrĩithi mwega we thamaka, mũrĩithi mwega wĩaria, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtheru waku. Roho wa ũhinga ihiko-inĩ, roho wa rũmena ihiko-inĩ, roho wa kũnyarara na kũhũthia ihiko-inĩ, nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai, we ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, we ũguũragia maũndũ marĩa andũ mateciragia no ũguũrie. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Magongona mothe marutĩirwo anake aitũ, nĩ ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe marutĩirwo airĩtu aitũ, nĩ ndamohora na thakame ya Jesu Kristo. Airĩtu aitũ ndoiga nĩ ohore, nĩ athambie na nĩ atherie na thakame ya Jesu Kristo. Anake aitũ ndoiga nĩ ohore, nĩ atherie na nĩ amũre na thakame ya Jesu Kristo. Cioho ciothe ciana ciohetwo, nĩ ndaciohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe athuri mohetwo, atumia mohetwo nĩ ũgo na ũragũri, nĩ ndamohora Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona gwakinyanĩra Mwathani, ũgo ũyũ wĩ mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ kũrĩa tũhikanĩtie kana kũrĩa arĩa mahikĩte gwitũ, ithuĩ ndũgũtuona Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Hinya ũyũ wogo na ũragũri ndwĩtuona, hinya ũyũ wa magongona ma ndaimono ndwĩtũkinyĩrĩra. Nĩ ndaũharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩyo thamakaga thamaka, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ndathaithanĩrĩra mĩciĩ ĩno, ndathaithanĩrĩra airĩtu aya, ndathaithanĩrĩra anake aya, aya magarũrĩte ihiko ciao magacitua cia ikeno cia ũmaraya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtĩte, Jehova, niĩ ndimĩtuĩte tũhũ, no nĩ mamĩtuĩte tũhũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, garũrania maũndũ na ũguũranie maũndũ marĩa mahithe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanengerana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, twanengerana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, twanengerana biacara citũ moko-inĩ maku. Jehova, tũkiumagara na tũkĩhũndũka, nĩ ũtũheaga njĩra cia kũgerera, njĩra iria ciothe twĩgeraga tũkiumagara na tũkĩhũndũka nĩ ciaku, reke ikũgocithie. Jehova, tũgitĩre maũndũ-inĩ mothe, tũgitĩre mĩtino-inĩ yothe ya barabara, tũgitĩre ũru-inĩ wothe ũrĩa ũkoragwo njĩra-inĩ, tũgitĩre magongona marĩa makoragwo moheirie thakame barabara-inĩ na makeĩta black spot. Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twaharagania ciugo ici, twaharagania mĩgambo ĩno, twaharagania matũra maya maya matũraga na ngereni cia thakame, nĩgetha cianĩrĩrie thakame cia andũ aku kũgerera mĩtino-inĩ ya barabara kũrĩa guothe kũrĩ black spot thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona kũrĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩ andũ arĩa maranjigua na marathikĩrĩria. Jehova, ndatheria na ndakwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ we, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki, thamakĩra andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Ndetia ũgitĩri Mwathani rĩrĩa tũroimagara na tũrahũndũka, ndetia kũhithwo nĩwe Mwathani rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ waku. Ngai, reke andũ mage gũtũtaũkwo na mage gũtũmenya, tũhithe we mwene riri, tũhithe we mwene tha. Ngai, tũhe gwĩtaũkwo na tũhe kwĩmenya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia aya. Ngai, tũthamakĩre mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ ku ũrĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaragania magongona mothe mogo na aragũri, kũrĩ arĩa maranjĩrorera na arĩa maranjigua. Ndaragania mahinya na mothamaki mothe ma nduma, ndokĩrĩra magongona mothe ma caitani, ndokĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme, ndokĩrĩra ihiko cia atumia gwa atumia, ndokĩrĩra waganu wothe ũkoragwo na atumia na athuri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma waganu. Jehova, tweyohora cioho-inĩ cia waganu. Ndagũthaitha ũtũteithie no tũthare, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega. Tuohoranie na cioho cia ũrĩu, tuohoranie na cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mbararia moko makwa na igũrũ ndoiga, wĩ mũtheru Mwathani, ngĩrekereria kĩrathimo, ngĩrekereria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, wĩgocithie nao, wĩyonanie igũrũ rĩao, twarana nao mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria meciria mao, ndatheria ngoro ciao, ndatheria mĩĩrĩ ĩno yao, na ndetĩkia aya nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri arĩa mohetwo, ndohora atumia arĩa mohetwo, ndohora anake na airĩtu arĩa mohetwo, ona ciana iria iragerera maruo-inĩ. Wĩ ũrĩithagia marĩithie, wĩ ũmenyagĩrĩra mamenyerere. Aya mohetwo nĩ atumia akũrũ, aya mohetwo nĩ athuri akũrũ, aya ici ciana ciohetwo cioho-inĩ cia thahabu na betha, cioho-inĩ cia pornography, cioho-inĩ cia masturbation, cioho-inĩ ciothe itagũteithagia na itakũgocithagia. Ndohora ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya na atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora aya othe me ruo-inĩ, aya marenda kuma marima-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo no matirahota nĩ ũrĩa makomeirwo nĩ mũgogo wogo na ũragũri na ũhinga, wendo wa ũhinga, wendo wa kũharagania, wa kũnyarira. Ndamohora rũcinĩ rũrũ Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maya, nĩ tũkoretwo tũkĩmaigua, nĩ tũkoretwo tũkĩmona, no nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gũkũ, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtuohorere athuri aya, ũtuohorere atumia aya, ũtuohorere anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ ciana iracaya nĩ gũtigwo nĩ maithe, nĩ kũrĩ ciana irarĩra nĩ gũtigwo nĩ manyina. We mũrĩithi, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ mũtheru Ngai, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ndwĩkaga maũndũ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ. Jehova, njĩra iria ũgeraga nĩ ũgocagwo nĩcio, nĩ ũkumagio nĩ tondũ wacio. Nĩ ndakũnenehia mũno, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twaiga nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, twaiga nĩ wohoranaga, ohora arĩa othe mohetwo, ohora arĩa othe maranyamarĩka, ĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Ũhotani waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane, riri waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. We wĩ Ngai, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa aganu, ndĩgĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa ehia, ngakĩohithania na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya ndaimono. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, tũtirĩ moko-inĩ ma thamaki, tũtirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, tũtirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. We ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra, we ũrutaga Daudi kiugo-inĩ kĩa ng'ondu, ũgatũma atige kuma ng'ondu thutha, ũkamwĩhokera nyũmba ya ũthĩnjĩri, ũkamwĩhokera nyũmba ya ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ tuohorere ciana citũ cia airĩtu, tuohorere ciana citũ cia anake, tũmatigithũkanĩtie na ũrĩu wa mũthemba wothe, tũkamatigithũkania na mbara ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ng'endo ciao cimenyerere, makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Tũrĩithĩrie ciana mũrĩithi mwega, tũrĩithĩrie ciana Ngai wa igũrũ, tũrĩithĩrie ciana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nowe ũngĩhota kũmenyerera, we nowe ũngĩhota kũrĩithia, we nowe ũngĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo twenengera na moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku ũyũ. We Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Tũgitĩre Mwathani kũrĩ mogwati mothe ma ndaimono, tũgitĩre kũrĩ ikuũ ciothe cia Caitani, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame mĩũru. Ũtuohithanie na mũbango mwega wa gũtũrĩithia tũkinye ikenero, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twakũhoya na twetĩkia atĩ we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hingo ĩkirie gũthira, moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rũakirie kwambata Chothereire kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru Rũakirie kwambata Chothereire kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru Rũakirie kwambata Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ah, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ngwĩciria nĩ tũranyitana wega, na Ngai witũ amũhe thayũ na amũhe gĩkeno nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 na ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 26 no nĩ tũragathomete na nĩ tũgũcoka na thutha hani kamũraini ga 24 25 tũthome 26 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ mbere itũ na tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa atũhete. Nĩ tũrathomire tũraigua hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha harĩa hahitharu mũno na Ngai witũ age kũmuona. Ũguo wĩ hau ũrĩ ũreciria wĩhithĩte mũno, nĩguo tũrathomire mũthenya wa ira. Ngai witũ nĩ arakuona. Nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno ũtukũ ũyũ, nĩ ngĩa na time ya kwamba kũrora message na ũgakora nĩ kũrĩ aciari mararĩra nĩ tondũ wa ciana ciao cianake na aciari mararĩra nĩ tondũ wa ciana ciao cia airĩtu, na ũgakoraga maũndũ mangĩ ti maũndũ ma kawaida, no Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tondũ tũrĩ ake. Ta reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 23 tũingĩre harĩa kamũraini ga 24. Anga he mũndũ ũngĩhota kwĩhitha handũ hahitharu mũno na njage kũmuona? Waganu-inĩ ũrĩa twĩhithaga thĩinĩ waguo, Ngai witũ ndangĩaga gũtuona. Ũguo nĩguo tũrathomire mũthenya wa ira. Nĩ kũrĩ athuri moĩ kwĩhitha atumia ao mũno, Ngai ndangĩaga gũkuona. Nĩ kũrĩ atumia moĩ kwĩhitha athuri ao mũno mũno mũno, na Ngai ndangĩaga gũkuona. Nĩ kũrĩ atumia moĩ kũhenania mũno na makoiga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa, no tiwe. Mwathani arogocwo. No kehitha mũno, no Ngai ndangĩaga gũkuona. Nĩ kũrĩ athuri moĩ kwĩhitha mũno waganu-inĩ, tũroigire nĩ kwĩhitha kwa waganu, no Ngai witũ ndangĩaga kũmuona, na Ngai witũ ndangĩaga gũkuona. Nĩ njũĩ ona ũgĩthiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ ũgĩthio nĩ arĩa mathiaga, matithiaga makĩyanĩkaga, tiga nĩ rĩu matarahitha rĩ, ago na aragũri rĩ, tiga nĩ rĩu matarahitha rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mũno ũngĩmaka ũkorete mĩigongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, makehitha kũu na magakira. No hau ũrehitha rĩ, Ngai ndangĩaga gũkuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno mũno mahũthĩrĩirwo love potion, makohwo nĩ atumia akũrũ tondũ wa mbeca. No hau ũrona ta ũiganĩire tiho, Ngai ndangĩaga gũkuona. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũgũkinyĩra hau. Na Ngai ekwamba orage mũtumia ũcio mũtungu mũirũ, ũcio wĩhokete. Ngai ekwamba thengie mũthuri ũcio mũceke mũraihu, mũirũci, ũcio wĩhokete. Hau wĩhithĩte, hau wĩnyitĩrĩire, kwĩna wĩra Ngai ekũruta. Mwathani arogocwo. Wambe mwĩhoko waku wambe ũthire, tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ũguo handũ hau wĩhithĩte, handũ hau wĩhithĩte, Ngai ndekwaga gũkuona na Ngai ndekwaga gũgũkinyĩra. Ngai tondũ twanehitha mawaganu-inĩ tũrekere. Ngai tondũ twanehitha mehia-inĩ tũrekere. Nĩ twamenya atĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ guoko gwaku no gũtũkinyĩre na gũtũkinyĩre gũtũkore harĩa tũrĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya gũkĩra guoko gwa thirikari. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya gũkĩra kwa andũ arĩa marĩ igweta. Gũkĩra guoko kwa Ngai kwĩ hinya gũkĩra athamaki a thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo guoko gũkũ na hau wĩhithĩte no gũgũkinyĩra. Nĩ njũĩ wonaga wĩ mũcori mũno. We ũkĩrĩ mũcori. Nĩ wana na ũrimũ na ũkĩgu ũgũtongoretie na ũndoro mũingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũteithie na akũmenyithie atĩ hatirĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha. Hatirĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha. Hatirĩ handũ ũngĩhota gũthengera. Hatirĩ handũ ũngĩhota kũũrĩra. Guoko kwa Ngai gũgũkinyĩra o hau ũrĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Anga he mũndũ ũngĩhota kwĩhitha handũ hahitharu mũno na njage kũmuona. Ũguo nĩguo Jehova ekũũria, githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Kaĩ ũrona Ngai ta ataiyũrĩte thĩ ĩno? Kaĩ ũrona Ngai ta atarĩ thĩ ĩno? Korona Ngai ta ataihũrĩte gũkũ thĩ guothe na igũrũ? Ngai aihũrĩte kũndũ guothe. Ngai aihũrĩte kũndũ guothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na Ngai atũhe ũhoti. He mũndũ ũmwe o mũcirika wakwa ũhũraga thimũ, na ti thimũ ahũraga, andĩkaga message. Nĩ twamũmenyire, ona nĩ ndonirie Reverend Lecho namba ciake na conversation yothe. Andĩkaga message atĩrĩrĩ, Bishop, nimetuma tithe, Mungu akubariki. No ndarĩ tithe arĩa atũma. Ahenanagia nginya kĩgongona-inĩ. Ũgagĩeterera. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ni forwardie hizo message. Ũmũthĩ ndarĩ ahũra thimũ, ndarĩ aria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ehithĩte ũhoro-inĩ ũcio wa ũruti, ehithĩte maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ meciragia tũtibuataga, nĩ tũbuataga. Ehithĩte maheni-inĩ, waganu-inĩ wĩho mũru mũno. Nĩ kũrĩ andũ mehithĩte maheni-inĩ ma mũthemba. Ona kwanyu wĩra-inĩ nĩ kũrĩ andũ mehithanagia, makehitha waganu-inĩ wa mũthemba. Ngai nĩ agũteithie ũmenye atĩ guoko kwa Jehova gũtirĩ handũ gũtangĩkinya. Gũtirĩ handũ hahitharu Ngai witũ atangĩgũkinyĩra. Gũtirĩ handũ hahitharu Ngai witũ atangĩkuona. Gũtirĩ handũ hahitharu Ngai ũyũ atangĩgũkinyĩra. Na gũtirĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha. Kawariganĩrwo igũrũ rĩothe nĩ rĩa Ngai na thĩ yothe nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kawariganĩrwo thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa wamĩũmbire. Ndũrĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha, ndũrĩ handũ ũngĩhota kũũrĩra, ndũrĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ atĩ wĩhithe ho wage kũnyitĩkana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ anga he mũndũ ũngĩhota kwĩhitha handũ hahitharu mũno na njage kũmuona. Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Ndũngĩtũra wĩhithaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũgũtũra wĩhithaga andũ-inĩ a Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na kũrĩa twanehitha Mwathani ũtũrekere. Kũrĩa twanagerera njĩra itegũkũgocithia Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twaneka maũndũ ma kwĩhitha Mwathani ũtũrekere. Tondũ nĩ twamenya ũmũthĩ atĩ guoko gwaku kwĩ handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Ũguo nĩguo Jehova aroria. Githĩ Ngai ũyũ ndaihũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Nĩ ũĩ hau ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa UK, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, ũrĩ bũrũri-inĩ wa America, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Germany, ũrĩ bũrũri-inĩ o wothe ũrĩ. Hau nĩho Jehova egũkũrathimĩra ũrĩ. Na wehithĩra hau, guoko nokuo gũgũgũkinyĩra gwake. Akwĩra nĩ wona gũkũ ĩĩ, onakuo ndĩ o kuo. Nĩ wona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, onakuo ndĩ o kuo. Nĩ wona gũkũ mabũrũri-inĩ maya, onakuo ndĩ o kuo. Tondũ andũ angĩ monaga Ngai ta atakinyaga Amerika. Andũ angĩ monaga Ngai ta atakinyaga Kenya. Andũ angĩ monaga Ngai ta atakinyaga mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ngai ndarĩ handũ atarĩ. Ngai nĩ wa kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũhenania. Rũgama wega ũrĩa kũrĩ na ũrũgame ta mũndũrũme ki. Watua kũrũgama ta mũtumia ũrũgame ta mũtumia ngatha. Watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. No tiga gũtaganĩria. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai harĩa twanehitha tũgĩciria ndũngĩkinya, Ngai tũrekere. Kũrĩa twanagerera tũgĩciria ndũngĩtuona, Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Mũrĩmi wa 25 tũrathoma tũraigua atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 25 na nĩ tũrathomete nĩ kũ highlights nĩgetha andũ arĩa tũtarakĩrĩ nao maririkane na nginya onawe gũkũririkania tondũ nĩ wega gũkũririkania. Na gũkũ tũrwagĩanga nĩ tũrandĩa mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte ũrĩa anabii moigĩte. Moigĩte anabii moigĩte atĩa? Ti nĩ njiguĩte ũrĩa anabii moigĩte. Ũhoro ũyũ nĩ ũratangire andũ meciria mũthenya wa ira. Na menyaga ũhoro nĩ watanga andũ meciria na ũrĩa andũ mara comment, tondũ harĩa njetagĩrĩra mũ comment ona tiho mũ commentaga. Harĩa njetagĩrĩra njigue na ũmũthĩ anga kwahota gũkorwo na comment nyingĩ, ndionaga ona ĩmwe. Haha itaronaga ta hena comment, hĩ, anga nĩho ciraingĩhire. Mwathani arogocwo. No githĩ ti Ngai ũrutanaga, no ngakĩrĩ ithuĩ. Na githĩ ti hinya wa Ngai wonekanaga igũrũ ritũ. No tũhote kwĩhitha handũ Ngai atangĩkinya. Hatirĩ handũ Ngai atakinyaga. Ũguo tũtirĩ handũ tũngĩhota kwĩhitha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte ũrĩa anabii moigĩte, o acio marathaga ũhoro wa maheni, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, makoiga atĩrĩ, nĩ ndotete, ĩĩ ti itherũ nĩ ndotete. Ũhoro ũyũ nĩguo ũramakirie andũ mũno, na he mũthuri ũmwe ũnjĩraga tiga ngoragwo ngĩtwarana nawe, tiga ngoragwo ngĩthoma hamwe nawe, no njuge nĩ maũndũ ma kwĩyethera. No tondũ nĩ wandutire kũbuataga Bible, rĩu nĩ thomaga ngamaka. Tondũ andũ othe bũrũri-inĩ marotete. Gũtirĩ mũnabii ũtarotete, gũtirĩ mũtungatĩri ũtarotete, na ithuothe ndĩrakwĩrire tũrotaga tũkĩarĩrio ũhoro wa thamaki. Tũtiaragĩrio ũhoro wa andũ arĩa me korogoco. Tũtiaragĩrio ũhoro wa andũ arĩa me mũkuru kwa njenga. Tũtiaragĩrio ũhoro wa andũ arĩa me gĩthogoro. Na sana sana ona ndũmĩrĩri cia kĩrĩa tũtineagwo cia kũndũ ta Kibera, Kibra, tũtineagwo. Bwana asifiwe sana. Ona tiga gũthiĩ kũu guothe, wĩrĩgĩte kũneo ndũmĩrĩri ya mũthĩni rĩ, wĩrĩgĩte kũneo ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtarĩ na hinya rĩ, ndũmĩrĩri iria tũneagwo nĩ cia andũ arĩa tũgũthiĩ kuo tũrĩe na tũnyue. Ũcio nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri iria twĩ nacio cia kuga nĩ ndotete nĩ cia gwetha sympathy. No nĩ kũrĩ iroto cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ cioneki cia Ngai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgũkũrana atĩa? Andũ aya nĩ ndotete, nĩ ndotete, nĩ ndotete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho kũrĩ arĩa marani commentĩirie ũhoro ũyũ marĩ atungatĩri. Ngai amũrathime mũno. Marĩ ahunjia Ngai amũrathime. Harĩ ũmwe ũrarĩrire mũno aranjĩra ndaigua ruo mũno. Nĩthomete mũno, tigũkĩrĩra, nĩthomete mũno Bibilia. No ndirĩ ndagĩthoma hau, nĩguo ndũngĩtuĩkania rĩothe. No nĩ ndĩraiguire ruo mũno ndona ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri iria ĩkuo thĩ ng'ima. Nĩ ndotete, ĩĩ nĩ ndotete, na ndĩrarotire na mũthamaki, ndĩrarotire na ngavana mũna, ndĩrarotire na nĩ kũrĩ andũ manengeretwo iroto cia ma nĩ Ngai, no itithikagĩrĩrio. No ici cia matũhũhũ itambaga ũguo ta mwaki wa nyeki. Kwĩragwo ta mwaki wa nyeki. Bwana asifiwe sana. Itambaga gũtamba. Mũtungatĩri ũcio aranjĩrire njiguire ũru mũno, ndaigua ndahatĩrĩrĩka mũno meciria na ngoro na mwĩrĩ. Ndaigua ũguo tiguo ngwendaga kũigua, no nĩ ndaigua. Ndaigua ũguo tiguo ingĩenda kwĩrwo, no nĩ nderwo. Na rekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ ete na mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, na Ngai ahithe ndungata ciake cia athuri, cia atumia na anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ mekuo ete na nĩ kũrĩ makobetie. Atĩ nĩ ndotete, ĩĩ ti itherũ nĩ ndotete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩna ndũmĩrĩri, ndĩna ndũmĩrĩri, ndĩna ndũmĩrĩri. Ndĩna kĩoneki, ndĩna kĩoneki, ndĩna kĩoneki. Nĩ ndotete, ĩĩ ti itherũ nĩ ndotete. Na ndĩroiga andũ matikarĩrio. Maandĩko moigaga amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Ayubu cigana? Atĩ nĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro cioneki-inĩ, iroto-inĩ, Ngai agakwarĩria. No tũraria ũhoro wa ũnabii wa mathara. Ũnabii wa mathara. Na nĩ ũthikagĩrĩria ndũmĩrĩri wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũgakũũrana ndũmĩrĩri ya Ngai. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa thamiri citũ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa meciria maitũ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ũrĩiguaga ũndũ akorwo ndumanĩte na kũrĩ wa, na kũrĩ Ngai, Ngai akahinga matũ maku ndũkaũigue, kana ona waũigua ũkaga kũũtaũkwo, ũkaga kũũmenya, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo akĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndotete, nĩ ndotete, ĩĩ ti itherũ nĩ ndotete. Nĩ njarĩirio nĩ Ngai, ũguo nĩguo moigaga. Tũrathoma maandĩko. Na ta njĩrai atĩrĩrĩ, tarĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri njũru. Nĩ thengiũ Josephine, nĩ Job 33:15. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩ o ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia thamaki, tarĩ o ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marĩ igweta. Ĩkai andũ ana gũkũ mũkuru-inĩ matarĩ akuĩre nĩ Ngai, ka matarĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Andũ a matũũra marĩa mairigĩre no o tu mwaneo ndũmĩrĩri ciao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoria atĩrĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio gũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni? Nĩ maandĩko maroria. Na ndakwĩrire atĩrĩ tũkĩambĩrĩria Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Jeremia nĩ iritũ. Tondũ maũndũ marĩa arĩtie me thĩiniĩ mũno, no arĩtie indirect, aragia tarĩ parables. Na maũndũ maya mothe me thĩiniĩ wa Jeremia, marĩa thomete na marĩa nyonete, nĩ nyonete kĩndũ 25% me thĩiniĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na macokeragwo nĩ kanua ka Jesu witũ, macokagĩrwo nĩ kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Nĩwe ngwethaga. Jesu Kristo akĩrutana, Paulo akĩrutana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na nĩ njĩkĩte research ya kiugo gĩkĩ, na nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ ũgĩ wĩ thĩiniĩ, ũgĩ wothe wĩ thĩiniĩ wa kiugo gĩake, ũmenyo wothe wĩ thĩiniĩ wa kiugo gĩake, na ũtaũku wothe wĩ thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũrĩ mabuku-inĩ nginya marĩa twandĩkaga. Tau niĩ no nyandĩke biography yakwa, no yage gũgũteithia mũno. Ĩni, ũyũ nĩ Ngai waragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũhingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro rĩrĩa makomete toro mũnene. Aragia iroto-inĩ, akaria cioneki-inĩ, tondũ nĩ Ngai. No na wanabii a mathara rĩ, no mararota, no marona cioneki, makenda kũhingĩrĩria andũ arĩa ete. Bwana asifiwe sana. Makenda kũhingĩrĩria andũ arĩa athure na andũ arĩa amũre. Makenda kũhingĩrĩria andũ arĩa mena iheo cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio gũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩĩro wa ngoro ciao ene. Reke tuone Jehova ũria maũndũ maigana. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio gũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, ĩyo nĩ one, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo, ũrongo na mwĩĩro wa ngoro ciao ene. Hi. Bwana asifiwe sana. Ũrongo nĩ kĩndũ gĩthũkanu kĩa maheni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ nginya hĩndĩ andũ arĩa megũtũũra mekaga maũndũ maya ma maheni, makarathaga ũhoro wa ũrongo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ta rĩu ũguo ndoka haha ngakorwo ũndũ ũrĩa ndĩraratha nĩ ũhoro wa maheni, ngakorwo maũndũ marĩa ndĩraria nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai. Ngai ndakanareke ndĩmũhe matũhũhũ, ona ingĩkaga ũndũ wa kuga, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ akĩnogaga. Reke tũkahũrĩrwo nyĩmbo, tũigue nyĩmbo tuona niĩ njikarĩte o haha, tũkorwo tũkĩgoca. No ndikanarie ũndũ ũrĩa Ngai atarenda, na Ngai ũndeithie mũno. Kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nginya ũkũrũ-inĩ wakwa, Daudi oigire ndarĩ na mũndũ ũtiganĩirio nĩ Ngai ahoyage gĩa kũrĩa. Niĩ ndikuga kũrĩa na kũnyua, ngwĩra Ngai andeithie. Kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nginya ũkũrũ-inĩ wakwa ndikanarie matũhũhũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndikanarutane matũhũhũ kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndungata yaku Daudi na nĩwamĩendete, aririe ũhoro wa irio cia nda, aririe ũhoro wa mũkwĩhumba, narĩ wa nyũmba ya ũthamaki na ya ũthĩnjĩri. Akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa arĩ mũkũrũ, kuma rĩrĩa arĩ mũnyinyi nginya rĩrĩa akũrire, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova warĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno. Na niĩ ngĩgĩa na revelation ngĩra Ngai, ndũkanareke kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, wĩthĩ-inĩ wakwa, ũkũrũ-inĩ wakwa, ngaria matũhũhũ kiugo-inĩ gĩaku. Ngahe andũ aya matũhũhũ. Ngahe andũ aya maũndũ ma ũrongo. Ndũkanareke mwathani na kũrĩa ndanaria itekũmenya na ngĩmenyaga ũndekere. No kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, reke njaragie maũndũ ma gũgũtĩithia. Reke njaragie maũndũ ma gũkũgocithia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Atĩ nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio gũtũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩĩro wa ngoro ciao ene. Nĩ Jehova ũroria. Nĩ Jehova ũroria. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maheni. Ngai ndeithia na ũhonokie. Nĩ nginya hĩndĩ ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa ũrongo. Ngai ndeithia na ũhonokie. Kĩoneki ona gĩaikara no gĩkinyanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ Ithe witũ. Tiga gũkenio nĩ sarakasi iria ũrona. Kenio nĩ mũgambo ũrĩa ũraigua umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Kenio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ marathaga ũhoro wa ũrongo na tathikĩrĩria haha no nyite kiugo gĩkĩ na nĩ kĩritũ, na mwĩĩro wa ngoro ciao. Ngai tũrute ũndũ-inĩ ũyũ, tũrute mwĩĩro-inĩ ũyũ wa ngoro citũ, tũrute mwathani, tũrute mwĩĩro-inĩ ũyũ wa ngoro citũ. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, ta rekei ndĩmwĩre, nĩ mũtũrũngaga, nĩ mũtwaragĩria, nĩ mũtũtaraga. Ũguo hatirĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ maguta ma Ngai, na maguta ma Ngai nĩ menyihanagĩria na nĩ menyihagĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathimage mũno. Na mũtirĩ thiritũ-inĩ ya anabii aya mathara. Nĩ twarega na nĩ tuoima thiritũ-inĩ ya anabii a mathara. Angĩkorwo tũrarĩ kuo mwathani tũrute. Ngai witũ nĩ Ngai. Angĩkorwo tũrarĩ ohe mwathani tuohore. Angĩkorwo nĩ tũrarĩtie maũndũ ma mwĩro na ngoro citũ, Ngai tũrekere. Ngai ndekera. Angĩkorwo nĩ ndĩrarĩtie maũndũ ma mwĩro na ngoro yakwa na meciria makwa, Jehova thambia there. Thambia athuri aya mathere na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ tũrathaga ũhoro wa ũrongo, Ngai ndekera. Na ũrekere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũrekere Ngai. Nĩ twaigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga tũngiuga tũtirĩ ehia, nĩ kwĩhenia tũgũkorwo tũkĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tũrekere. Angĩkorwo kwĩ maũndũ twĩkĩte na mwĩĩro wa ngoro citũ, Ngai tũthambie tũthere. Angĩkorwo kwĩ maũndũ twĩkĩte na meciria maitũ, tũkaga kũrekereria roho waku mũtheru, Ngai ndekera. Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ndeithie. Angĩkorwo harĩ ũnabii wa mathara ndanarũmĩrĩra, Ngai ndekera. Ĩra Ngai akũrekere. Tondũ maandĩko matwĩrire anabii acio a mathara magĩũka kũninwo, ona arĩa me thutha wao nĩ makaninwo. Githĩ tũtiathomire ũguo? Ngai ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ ndathakagwo nake. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na arĩ Ithe witũ. Na andũ othe nĩ merwo Ngai nĩ mũtheru. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ, na ndũrĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha handũ hahitharu. Hatirĩ handũ mũndũ wa thĩ angĩhota kwĩhitha handũ hahitharu Ngai age kũmuona, tondũ thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Igũrũ rĩothe rĩ moko-inĩ ma Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũikare ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Rekei tũnyitanagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nyitagĩrĩrai, rekei ndĩmũnyitĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nyitĩrĩra mwana waku, wĩmenye na wĩtaũkwo. Wĩmenye mwarĩ wa ithe witũ na wĩtaũkwo. Ona gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa mwana waku, gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa mũciĩ waku. We nĩwe wĩna mũrigo waku, wa mũthuri waku na wa mwana waku, ona mũrigo wa tũcũcũ twaku nĩwe wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ twaneka morongo, Ngai ũtũrekere. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ twanahĩngĩca andũ aya meciria, Ngai ũtũrekere. Angĩkorwo kwĩna maũndũ twanaria ma mwĩĩro na ngoro citũ, Ngai ũtũrekere, tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku. Ndũkanerute kiugo-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkagĩra wĩ mũndũ mwĩhia, ĩtĩkagĩra onawe gũkua mũrigo, tondũ andũ aingĩ monaga marĩ athingu, andũ aingĩ monaga marĩ atheru, andũ aingĩ monaga matarĩ ehia. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ariũ a baba, aarĩ a baba, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Anabii aya merekeire gũtũma andũ a Ngai mariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Ngai witũ agarũrĩtwo, akagarũrwo, akagarũrwo, arorete kũhana Ngai wa sarakasi, na Ngai witũ ti Ngai wa sarakasi. Maũndũ marĩa tũrahandwo thĩinĩ wamo, kũrĩrotaga nginya andũ matarĩ marote, kũrĩrathaga nginya andũ matarĩ marathe, tondũ wa mwĩĩro wa ngoro citũ, tondũ wa meciria maitũ mathũku, tondũ wa roho ũrĩa tũranyuithio. Ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, ndĩrakwĩra andũ makorete atĩ deliverance no nginya ũrũndwo thĩ. Githĩ mũtironire andũ ningĩ makĩũragĩrwo nyũngũ? Kenya ĩno ĩna maũndũ. Na ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa Isaia, hau mũrutaga maandĩko macio. Wĩre Ngai ihe ũũgĩ na ũtaũku wa maandĩko maya. Na nĩkĩo maandĩko mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga angĩ moigaga nĩ agima na ti agima. No nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte andũ aingĩ. Mĩrimũ ĩno ya ngoro ĩna anabii a mathara. Na roho ũyũ wa anabii a mathara nĩ tũũnyuĩte ĩ, rekei ndĩmwĩre. Tũkagimarĩra kuo, tũkahikanĩria kuo, ciana citũ tũgaciarĩra kuo, ũnabii-inĩ ũyũ wa mathara. Tũgimarĩire kuo, tũthiĩrĩire primary kuo, ũnabii-inĩ ũyũ wa mathara. Tũthiĩrĩire secondary kuo, ũnabii-inĩ ũyũ wa mathara. Ũyũ no Ngai ũgũtũruta gũkũ, no Ngai ũgũtũhonokia tondũ nĩ arĩ tha, no Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Ũnabii-inĩ ũyũ wa mathara, wa mwĩĩro wa ngoro cia andũ, nokuo tũnyitithanĩirio mohiki na tũkaheo ringi ici. Bwana asifiwe sana. Nokuo tũnyitithanĩirio na tũkarũmia ũndini wa ũnabii wa mathara. Tũgacoka tũkarigithathĩra kuo. Rĩu kũigua na kũmenya na gũtaũkwo, Ngai no atwaranire hamwe na ithuĩ mũno. Ngai ũyũ no atũhotanĩire na atũkũre biũ. Andũ aingĩ nĩ mageragia gũtiga mawaganu makaremwo, tondũ ũkũrĩire kĩgongona-inĩ kĩu nginya wĩna thakame yakĩo kĩa ũnabii wa mathara. Ona ũngĩrutwo thakame hau kĩanda no yandĩkwo mathara, mathara, mathara. Ũnabii wa ũrongo, wa ũrongo, wa ũrongo. Ũnabii wa mwĩĩro wa ngoro, wa mwĩĩro wa ngoro, wa mwĩĩro wa ngoro. Tũnyamũ tũrĩa nyonaga tũgĩthima thakame na andũ arĩa magĩthimaga. Ũkona handĩkwo ũrongo, ũrongo, ũrongo. Tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩte. Ũguo nĩguo twĩkorete. Bwana asifiwe sana. Nũ ũtekorete kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo? Nũ ũtekorete kĩgongona-inĩ kĩna thahu? Nũ ũtekorete, nũ ũtakũrĩire kĩgongona-inĩ kĩratharanĩrio, kĩgongona-inĩ kĩrahũrĩrwo ũmaraya, kĩgongona-inĩ kĩna ago na aragũri? Nũ ũtekorete kuo? No ũtekorete kĩgongona-inĩ kĩna njuku na kĩna rũmena. Githĩ tikuo tũgĩkũrĩire ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũngiuga tũtirĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ a tũngĩgĩkorwo tũkĩorota. Ndũreke twambe twĩyorote na tũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho ritũ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ maitho-inĩ maitũ. Wona kĩoima nĩ tũkũhota kuona mahuti marĩa me maitho-inĩ marĩa matũkuhĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arotũririkana, tondũ nĩ twĩkorete ũrongo-inĩ ũyũ, nĩ twĩkorete mathara-inĩ maya, nĩ twĩkorete mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa ngoro, nĩ twĩkorete maũndũ-inĩ maya. No ũyũ Ngai atangĩtũruta atũhonokie, tũtingĩhota kuma. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtũthambie tũtherie, na tondũ ĩna hinya, rekei ĩtũthambie na ĩtũtherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩna ũhoti, rekei ĩtũthambie na ĩtũtherie. Tondũ thakame ĩno nĩ ĩtũtugaga, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, rekei thakame ĩno ĩtũthambie na ĩtũtherie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathire handũ hangĩ mathiko mũthenya ũngĩ, na marĩ ma mũirĩtu o mũnyinyi no arakĩrĩ o mũhiku. Mũtungatĩri akĩhunjia akiuga we nĩ anogetio nĩ ciana ciake, nĩ anogetio nĩ mũtumia wake, na ũngĩona akĩrũgama mathabahu-inĩ akaria ena ruo. Ndĩrabocirwo kũmũcerera ira, ndĩrabocirwo kũmũcerera mũthenya wa ira. Ndĩramwĩra ndungata, he ciugo wahũthĩrire na wahũthĩrire kĩgongona-inĩ. Ũkiuga we atĩ ona ũngĩtũnganwo nawe na mũirĩtu ũngĩ ndũkorio, ũngĩtũnganwo nawe na kũu wĩna mũciĩ ũngĩ ndũkorio. Ti andũ mendaga gũthondeka mĩciĩ ya kerĩ, ti andũ mendaga. No geria kũmenyerera kĩrĩa wĩnakĩo. Aranjĩra no itherũ, ndĩramwĩra nĩ ũgakĩũrio, tondũ maũndũ mothe waragia ũgacoka ũkoiga no itherũ, maandĩko nĩ maregete. Ta mũrĩithi nĩ itherũ ihunyũku. Aranjĩra ndũĩ nĩ twendaga sarakasi cia gũthekia andũ. Ndĩramwĩra mũtirĩ muohorwo hau kĩhunjio-inĩ gĩa gũkenia andũ nĩgetha matikore kanitha, mũtikare mũrakarĩte. Nĩ ndĩragiria wĩhumbe nguo njega, gatani mũthemba mwega we. Nĩ ndĩrakũgiria kwĩhumba kĩratũ kĩa goro. Andũ mathondekaga ũhonokio wĩ thithi, atĩ tondũ andũ acio nĩ maikara ũguo atĩ me serious. Ũguo nĩguo andũ a sarakasi matwanaraicaga. Ehe, ni sura ya kazi. Sasa ingine tunawekaga sura ya kazi juu tuko serious na kazi yenye tumepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Atĩ no itherũ, kiugo kĩrĩa kĩrandakaria nĩ kũigua no itherũ, nĩ tondũ thikũ ici nĩ tũretha ũndũ wa gũkenia andũ. Ndaigua na ũndũ ũcio wa anjĩra no wangenia, tondũ ndiramenyete nĩ kũrethwo ũndũ wa gũkenia andũ nĩgetha matikore kanitha. Ĩĩ, aranjĩra no nĩ weka wega nĩ kũnjĩra, tondũ kiugo gĩtarĩ na kĩguni gĩothe ũraria nĩ ũkorio. Na hĩndĩ ĩyo hena andũ aingĩ agima, anyinyi na ciana. No menye kiugo ti andũ othe magĩtaũkagwo ũrĩa ũraria. Roho wa Ngai nĩ ateithagia andũ mũndũ agataũkwo na njĩra ciake tofauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arakĩnjĩra nĩ aigua, na mũndũ ũraigua rĩ nĩ mwega. Ona inyuĩ rĩrĩa mũtũkanagia, tondũ nĩ mũtũkanagia mũno rĩ, nĩ tũkenaga mũno. Na ndingĩkũribiũku nĩ kũngania, ndingĩkũribiũku nĩ kũnũnga, tondũ nĩ maandĩko. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu, Atĩ magatũra makenaga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, andũ arĩa mathekire mũno nĩ arĩa matete athuri na arĩa matarĩ athuri na athuri arĩa mateanĩte na arĩa matetwo, tondũ weikia ngurubu-inĩ yao mona ũyũ onake no witũ, nĩ gũka aroka atuĩke single father, nĩ gũka aroka atuĩke single mother. Na ti mũndũ wendaga gũkorwo e single. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ũtukũ na mũthenya, na we nĩ gwaku ũroima, we nĩ gũtiga ũratiga mũthuri ũcio waku ũcio mwĩnake ũcio mwekire kĩhiko nake, nĩkuo atĩ ũroima. Ũgũkua ũtanakinya, utakufa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na tũraria mũno, aranjĩra nĩ weka wega, tondũ hĩndĩ ĩyo yothe thikũ icio mathaa macio mathirĩte ndionete mũndũ wa kũnjĩra, no we nĩ wanjĩra. Ngĩmwĩra mathabahu maya wonaga tũnengeretwo nĩ Ngai nĩ magatũcirithia. Ĩ nĩ ũyũ ũndũ ũmwe ndĩmũhe thiri ĩmwe, ona ũngĩingĩra kĩgongona-inĩ ũtũkũyanĩte, ĩ ũtũkũyanĩte wĩ mũrakaru, ndũtaragĩrwo uma wĩra, tondũ no ũrume, no wohe, na nĩ ũĩ kĩrĩa ũngĩrumĩra kĩgongona-inĩ nĩ gĩkũrumĩka, kĩrĩa ũngĩohera kĩgongona-inĩ nĩ kĩohekaga. Na ũngĩoha hĩndĩ ya marakara, ũndũ ũcio ũkenagia caitani, ũgathatia kĩrĩra kĩa igũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo wonaga ona maandĩko makiuga ona ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndona twaheo maandĩko macio nĩ Teresa. Matthew 12:36. No ngũmwĩra atĩrĩ, mũthenya wa itua rĩa cira andũ nĩ makaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ mũrakaru na ndĩmũrathime no ngorio. Ta rekei ndĩmũhe thiri ĩmwe. Nĩ wega kũgeragia ona ũkĩruta igongona rĩaku kũrutaga wĩ mũkenu. Angĩkorwo thirĩ thirĩ twĩrĩtwo nĩ maandĩko, ũngĩkorwo na thirĩ wa mũndũ na ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ wambe ũthiĩ ũiguithanie nake, no mwĩre ndiĩhota, na tondũ ndĩrathiĩ kĩgongona-inĩ rĩ, reke thiĩ ngacokerie Ngai ngatho, mbeca ciaku no ngũgwethera, agakorwo nĩ ndakuohora. Bwana asifiwe sana. Geragia kwaga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ. Geragia kwaga kũrakara rĩrĩa ũraruta magongona maku. Rutaga ũkenete, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ arĩa marutaga makenete, nĩguo Paũlũ erire kanitha wa Korinitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu ngũgĩkwĩraga tũkũrĩire maũndũ-inĩ maya, no ũtakũrĩire iroto-inĩ ici nĩ ndotete, nĩ ndotete, no ũtakũrĩire kĩoneki-inĩ gĩkĩ, no ũtakũrĩire maũndũ-inĩ maya ma mwĩĩro wa ngoro. Githĩ ithuothe tikuo tũgĩkũrĩire? Bwana asifiwe sana. Githĩ ithuothe tũtikũrĩire gũkũ? Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu. Tũmenye nĩ ihinda rĩa kuma mwĩĩro-inĩ ũyũ wa ngoro, nĩ ihinda rĩa kuma ũrongo-inĩ ũyũ. Twanarathĩrwo maũndũ ma maheni na tũrathagĩrwo maũndũ maingĩ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩwe ũroiga ndũrĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha ategũgũkinyĩra, na nĩ mũrakaru nĩ anabii a mathara. Ngai tondũ ona niĩ ndĩ wa thiritũ hihi ya anabii kana ya ariũ a anabii, ndiũĩ harĩa igũrũ rĩnjigĩte. Na nĩ ndĩnyihagia mũno mwathani, ndũkanareke hĩtithie kanitha waku, ndũkanareke njarie maũndũ ma ũrongo, ndũkanareke mwathani, ndũkanareke njĩre andũ aya maũndũ ma mwĩĩro wa ngoro, ndũkanareke mwathani, tondũ wĩ Ngai. Ũmenye ingĩkũrumĩra kĩgongona-inĩ nĩ ũkũrumĩka, ingĩkũrathimĩra kĩgongona-inĩ nĩ ũkũrathimĩka. No wendi witũ, rũrĩmĩ rwitũ rũtirĩ irumi, rũrĩmĩ rwakwa rũtirĩ kĩrumi, ona rwaku rũtikanagĩe kĩrumi, reke rũtuĩke rwa kũrathimana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio a mathara, anabii acio marathaga ũhoro ũcio wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mũiro wa ngoro ciao o ene. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 27. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 27. Ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtige gũkoma, tiga gũcũngĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Arahũka na ũhũre rũhĩ, ũtige gũcũnga. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Ta igua, nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ ikinya mangĩkinya nĩ tondũ metĩkĩtie anabii aya handũ ha gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa, nĩ gũcirĩra macirĩire ariũ na arĩ ithe witũ atĩ tũriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu andũ maroka na kĩũndũ, nĩngũ expose atungatĩri a Illuminati, nĩngũ expose atungatĩri a Freemasons. Andũ magagĩtega matũ ĩ, andũ makariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Ĩ gũthikĩrĩria, hii magaikara ũguo, maikaraga mategete. Hĩndĩ ĩyo ũkĩingĩra hau ũga subscribe, ũkaigua no matũhũhũ ũraheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ nguga ũtonga wa mũhunjia ng'ania woimire kũ, nguga biũ ũkaingĩra, tondũ nĩ matũhũhũ andũ mara. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai, ndungata cia baba ũkĩrai, mũteithũrane mbara. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbara nĩ nene. Arahũkai, mwathani arogocwo. Na wonaga mũndũ mũgima atĩ andũ nĩ mekũ expose arĩkũ arĩa mahoyaga mĩhianano. Waigua ũguo kamaka, marenda tume njĩra-inĩ cia Ngai, githĩ tiguo maandĩko matwĩra? O acio macirĩire nĩ Ngai ũroiga. Bwana asifiwe sana. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa iroto icio ciao iria maheanaga ũhoro wacio mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa maithe mao mariganĩirwo mariganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa Baali. Nĩ waigua ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũranyitanĩra atĩ andũ aya nĩ gũcirĩra macirĩire gũtũma andũ a Ngai mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa iroto icio ciao maheanaga. Rĩu handũ ha gũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũthiaga gũtuĩria kĩrĩra thimũ-inĩ kũrotetwo atĩa? Ũyũ ena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Na ũkona wa comment hau, ndungata ya Ngai toboa, toboa, toboa. Shindwe. Bwana asifiwe sana. Wethi ũgatuĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ wĩ wa thiritũ ya andũ arĩa Ngai endete, ndũrĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa mehagia, ndũrĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa aganu, wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtuĩria kĩrĩra thimũ-inĩ atĩ ũigue kũrotetwo atĩa, ũigue kũrathĩtwo atĩa. Kwanja ũkoraga unabii mkali wa nchi ya Kenya. Hey, ũkenda kũigua hey. Ũkariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũgathiĩ gũtuĩria unabii kũrĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na gũtikoragwo na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Unabii mkali kana mũtionaga kana no nyonaga. Amen. Twĩ maandĩko-inĩ ma Jeremia ariũ na arĩ ithe witũ, aroti na arĩa matarotaga, aroterwo na arĩa matuĩragia kĩrĩra iroto-inĩ. Twĩ maandĩko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa Jeremia 23, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai ũcio ũrahenania nake. Ũguo akorwo wĩna cira kana wĩna kĩũria, ũthome maandĩko ũmenye we wĩha. Niĩ tondũ ndathoma ndamenya ndĩ haha ũrongo rĩ, ngera Ngai ndekera. Ndathoma ndamenya ndĩ haha ha mwĩĩro wa ngoro rĩ, ngera Ngai ndekera. We nĩ ũĩ harĩa ũrĩ. We angĩkorwo nĩ woyaga thimũ kũhingũra ũigue atungatĩri arĩa atongu mũno rĩ, top 10 arĩa atongu mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ, Ngai ndekera, tondũ kĩu tikĩo kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda kũigua. Kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda ti gĩkĩ kĩa njukũ, tondũ njukũ rĩu cingĩrĩte nginya social media-inĩ, cikaingĩra makanitha-inĩ, cikaingĩra mawabici-inĩ, cikaingĩra arũme-inĩ, atumia-inĩ, ci kũndũ guothe njukũ. Njukũ nĩcio irethwo, tondũ nĩ gũcukwo andũ maracukwo, na maracukwo nĩ ithe wao mũcukani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩ mararia na nĩ maregete, na makoiga acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Nĩ gũcirĩrwo cirĩirwo wage gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, wage gũtuĩria kĩrĩra harĩ kiugo kĩa Ngai, ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ anabii, ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ acio marathaga na mwĩĩro wa ngoro ciao, ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ acio marathaga na ũrongo, ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ acio marathaga maũndũ matangĩkinyanĩra ma maheni. Ithuĩ tũtithomire haha rũgongo twerwo nĩ ndotete, ĩĩ ti itherũ nĩ ndotete, tiga gũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kĩa nĩ ndotete. Tiga tuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, tondũ mũtino ũrĩa wĩkuo thĩ nĩ roho wa njukũ ũihũrĩte. Aya maracuka aya, magacuka aya, na nĩ ũrenda o kũigua. Ndũgũgĩtwo wa njukũ kana wĩtwo kanjukũ ta gatũra kangĩ. Nĩ ndĩũria cibũ karĩtwa kau getagwo kanjukũ nĩkĩ? Ũihũre njukũ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguire njukũ cia gũkũ, ũratuĩria kũrĩ arĩa mathomaga kwa Freemasons, ũratuĩria arĩa Illuminati, ũratuĩria arĩa mara sacrifice na tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai, tigana na matũhũhũ. Tuĩria kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mathiaga gũtuĩria nginya mũtungatĩri ũcio athiaga na ngari ĩrĩkũ, mũtumia wake athiaga na ngari ĩrĩkũ, cũcũ wao athiaga na ĩrĩkũ, mũirĩtu wao wa wĩra athiaga na ĩrĩkũ, saba boy wao athiaga na ĩrĩkũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marutaga no njukũ tu. Sasa nĩkĩ kĩragũthumbũra? Atĩ anabii aya nĩ megũtũma andũ a Ngai mariganĩrwo nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩ megũtũma andũ a Ngai mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Jehova. Ũrĩa andũ maingĩraga thimũ-inĩ makĩenda kũigua mehe mehe, korwo nĩguo maingĩraga kĩrĩkanĩro-inĩ makĩenda gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũngĩrĩ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Taimu ĩrĩa nyingĩ tũkoragwo thimũ-inĩ tũkĩenda kũmenya mehe mehe na intaneti-inĩ, na tũmaũndũ twa gũtũkenia TikTok, tũmaũndũ twa gũtũkenia o twa gũtũma tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma Ngai. Tiroiga nĩ ũru. No maũndũ maya mothe nĩ magocithie Ngai. Nĩ matige gũtĩithia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 27 thĩinĩ wa Jeremia 23 na nĩ tũthiĩte rũgendo tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia. Na ndakwĩrire atĩrĩ nĩ ĩgũcenjia na rĩu nĩ ekwambĩrĩria kwaria rĩu. Githĩ ndũraigua rĩu nĩ athamaka? Na ndakwĩrire kuma 15 16 gũkũ ũguo ningĩ ĩgĩkinya 28 rĩ ĩcenjie. Bwana asifiwe sana. Ĩgarũre ĩgĩkinya 28 29 30 yũke ĩgũcenjeria ha. Hau hangĩ nĩ ngũrora ndikae kũmũhenia. Ndikae ona niĩ kwaria maũndũ ma ũrongo. Ĩcenjagĩria ha. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ũkaigua rĩu ningĩ ũrutani ũrĩa wakinya rĩ nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Rĩu haha andũ nĩ gũthagathagwo marathagathagwo. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 29 sorry ga 28 nĩ twathoma ga 27 atĩ nĩ ũndũ wa iroto icio ciao iria maheanaga ũhoro wacio o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa maithe mao mariganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa Baali. Ũguo na Baali ici nĩ ciarahũkaga ikarehe maũndũ ma mandaindo igatũma Isiraeli rĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Ũguo nayo Baali nĩ yarahũkĩte na ĩkarahũka na anabii ayo na ĩkarahũka na thimũ ciao na TikTok ciao Facebook ciao makarahũka othe nĩgetha matũme andũ a Ngai mariganĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Ta rĩu andũ aingĩ handũ ha gũthoma Bible nĩ harĩ harĩa maingĩraga YouTube-inĩ ũgagĩtheka ũgathiĩ toro wĩ mũtheku no ndũnathiĩ toro wĩna kiugo kĩa Ngai. Ũgathiĩ ũthikĩrĩirie matũhũhũ ũgacoka ũkarota ũimũrĩirwo nĩ kĩrimũ kĩa nyakondo na nĩ maũndũ marĩa ũkuonaga na nĩwe ũhingũrire ti mũndũ ũkũhingũrĩire. Ũgacoka kwambĩrĩria kũngia haha ndĩrarotire nyonete kĩmũthuri kĩnene. Kwĩ iroto ingĩ tũmenyaga ũyũ rĩ nĩ kũrĩa ararĩira, ũyũ rĩ nĩ kwarĩria ararĩrio nĩ Ngai, ũyũ rĩ gũkũ nĩ kũhũna. Ũkamenya kĩu kĩroto ahe ũyũ rĩ nĩ ũingĩ wa ndeto. Na tondũ mwana waku wa kĩroho ũgakĩmũtwara kahora kahora. Tondũ ũingĩ wa ndeto nacio githĩ kũherethu ndaroigire nĩ itũmaga mũndũ arote. Bwana asifiwe sana. Ta kũrĩ ũranjĩrire ndĩmũhoere maitho make matigage kwĩrirĩria kwĩrorera indo iria itarĩ na njĩra. Ndamwa maitho maku nĩ mohore nĩwe ũramoha. Akĩria kuga ndũkwĩrorera. Gwĩ tũwĩra tũngĩ tũtegũtinda tũgĩtindanĩra natuo to kwĩna wĩra mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kũu nĩkuo ũhoro ũrĩ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega nĩ thayũ na riri. Tũhumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kũu nĩkuo andũ maroteire social media, nĩkuo andũ mararĩrio mũno nĩ Ngai, nĩkuo andũ amen. Ona to kuona niĩ ndĩkĩrĩ, kaĩ niĩ ndĩkũ? Ithe ndikĩrĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ. Githĩ ona nĩ tokuo ndĩrakĩrotera. Githĩ ona nĩ tokuo ndĩrakĩhunjĩria. Ndwĩmenye mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ithenya rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai ndũgocithie Ngai narĩo. Kaĩ ũreciria atĩ ona niĩ ndĩ mwega? Ta reke twambe tũheo rwĩmbo nyambe nyue tũmaĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 27 wega na 28. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cio cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Jehova arĩtie ũhoro wa iroto, tondũ we nĩ Ngai wa cioneki, nĩ Ngai wa kũrekereria iroto kũrĩ andũ ake, no nĩ kũrĩ ũrĩa atarĩirie. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 28, tondũ Ngai ndehĩngĩcaga na ndahũraga kiugo gĩake. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto-rĩ, ugai ameni, nĩakĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Mũnabii rĩu ũrĩa wa Ngai, ti mũnabii wa mathara, mũnabii wa Ngai. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa-rĩ, tondũ ndũmĩrĩri nĩ tũneagwo cia Ngai, nĩaheane ũhoro wayo ehokekete. Aheane ndũmĩrĩri yayo ehokekete. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jehova aroria. Kaĩ rũũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Rũũa rwa ngano rĩ, rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 29 nĩgetha ũnyite. Githĩ ũhoro, githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki? Githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki? Ona ningĩ, githĩ ndũtariĩ o ta nyondo ĩrĩa ĩhehenjaga rwaro rwa ihiga? Ona ningĩ, githĩ ndũtariĩ o ta nyondo ĩrĩa ĩhehenjaga rwaro rwa ihiga? Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Jehova ũringithanĩtio na nyondo ĩrĩa ĩhũraga rwaro rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Ĩkahehenja rwaro rũu ruothe rwa ihiga rũgathira, atĩ ona ũngĩrwo hararĩ mahiga kana kware ndũngĩtĩkia. Rĩrĩa wakinya kware-inĩ handũ hahũrĩtwo mahiga, hagathiĩ thĩ na hakaigananio, menya Jehova nĩ agerekanĩtie rwaro rũu rwa mahiga na nyondo ĩrĩa ĩhahũrĩte. Nĩ kanyamũ kanini mũno, no kaigananagia rwaro rwa ihiga nginya ũkamaka. Tiga na nĩguo kĩgĩte na maragita na ndũ cia gũ tractors cia gũkĩmomora na kĩrĩ. Githĩ nyondo ndĩrĩ wĩra ĩkĩrutĩte? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake mũnabii wa Ngai wĩrĩtwo ũrĩa ũrotete kĩroto, nake mũnabii wa Ngai ũrĩa ũrotete kĩroto, mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Ũguo nĩkĩo ngwĩrire kwĩna andũ a Ngai marotaga iroto iria cio. Kwĩna andũ a Ngai matarotaga matũhũhũ tondũ ti anabii a mathara. Andũ arĩa Ngai ethurĩire na akeyamũrĩra na manyitaga guoko mũthenya na ũtukũ. Amanyitaga guoko ona rĩrĩa makomete. Mũndũ ũcio ona no aringithio kĩgunyĩ ũguo ndagĩka 3, wone rwĩmbo rũgĩthira, nĩ akoma toro mũritũ mũno, na nĩ aheo ndũmĩrĩri ya Ngai nditũ mũno, na ndũmĩrĩri ĩyo ĩgatuĩka ya gũteithia kanitha wa Ngai, ĩgatuĩka ya gũteithia andũ a Ngai. Akerwo aheane ũhoro wa kĩroto kĩu ekĩte atĩa, ehokekete. Aheane ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo ehokekete. Aheane ũhoro ũciarĩrio nĩ Ngai ehokekete. Reke tũthome. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wakĩo kĩu arotete oro ũguo, atekuongerera na atekũrutaruta, na ndakaraihie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia iroto ti ndeto cia kũraihia ũhoro atĩ nĩgetha wethe bĩba harĩ andũ. Aca, heana ndũmĩrĩri ya Ngai o ũrĩa ĩrĩ, ũcoke wĩthiĩre. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Nĩ twaiguanĩra hau? No ũkururĩre. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Kaĩ rũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Rũa rwa ngano rĩ, rwĩna bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Nĩguo kĩũria kĩroria haha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 29. Githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Kawariganĩrwo ũhoro wa Ngai ũhana ta mwaki. Githĩ ti gũcina wanacina ndungata ici cia Ngai cikĩwaria kana iregete kũwaria, ũkamacina makawaria tu tondũ ũtariĩ ta mwaki. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ githĩ ndũtariĩ o ta nyondo ĩrĩa ĩhehenjaga rwaro rwa ihiga? Nĩ waigua, iroto ti ngirie, cioneki ti ngirie nĩ maandĩko, no ciana cia mathara nĩ cia andũ aingĩ mateng'agĩrĩra. No kĩroto kĩrĩa kĩrotetwo nĩ mũnabii wa Ngai erĩtwo akĩneane ũrĩa kĩhana, ndũmĩrĩri ĩrĩa anetwo amĩnengerane ũrĩa ĩhana, na amĩnengerane ehokekete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũneana ndũmĩrĩri ya Ngai wĩhokekete. Nĩ ũkũneana kĩroto wĩhokekete. Andũ aingĩ ona nĩ twaragĩria ũrĩa kũrĩ, no ũgakoraga ũraneana ndũmĩrĩri ĩrorete rĩrĩ, mũhuko wa cati wa mũthuri ũcio okorwo wĩna 100 haha, ndwĩhokekete. Ũkaneana ndũmĩrĩri ũgacoka ũkera mũndũ atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ ndakĩrehe ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, ndũĩ mũndũ akĩrĩagĩra mũgũnda ũrĩa ũrarĩmĩra, nĩ ngwendaga ũhe tigiti. Hĩ, nĩ wehokeka ũndũ-inĩ ũcio. Ĩ nĩũĩ andũ aingĩ ona mangĩtwara ndũmĩrĩri kũrĩ athamaki, megũthiĩ mahoe mĩgũnda ya gwaka makanitha, megũthiĩ mahoe nyũmba cia gũikara, megũthiĩ mahoe mĩgũnda. Nĩ twehokeka ũndũ-inĩ ũcio. Ta rĩu ingĩnengerwo ndũmĩrĩri ya mũthamaki ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nengerwo ndũmĩrĩri ya Ruto thaa ici, we ingĩthiĩ ngĩmwĩre no ngĩona handũ ingĩaka kanitha rĩ, ũnengere. Ingĩnwo ndũmĩrĩri ya gavana wa Kiambu ũrĩa wĩkuo wa Matangi, ngĩthiĩ ndĩmwĩre na rĩu nĩ wakĩigua ũrĩa Ngai akiuga, nĩ ndehokeka ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo. Ona no ndĩrenda gũgwĩta harambee, ona no Ngai wagĩtũma tuonane ĩ. Nĩ ndĩrecirĩtie ũrĩa tũgũgĩcemania na rĩu, ona ndirakĩmenyaga Ngai nĩ ekũne ndũmĩrĩri yaku ĩ. Rĩu ona ngagĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ akĩrĩagĩra thigino yake rĩu, na nĩndagĩthigina gũkũhe ndũmĩrĩri rĩ, nĩ ngwendaga kamũgũnda harĩa ũguo rĩrĩ, Kangoco. Ĩ Kangoco ĩkũ? O ĩna gũkũ Nyĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hau ũguo nĩ ndĩronaga handũ hega ingĩaka kanitha. Ũguo watwara ndũmĩrĩri wĩna ũhinga, watwara ndũmĩrĩri ũtehokekete. Bwana asifiwe sana. Watwara ndũmĩrĩri gwĩ seneta, Wa Kiambu, ĩ seneta wa Kiambu nũ rĩu mwathani? Ĩ nũ wahĩtũkire? Na nĩkuo gwitũ. Rĩu ngũka gũkũrehera ndũmĩrĩri ĩno seneta ĩ. Ĩĩ na no ngwendaga gũkwĩra gakari ka mũhunjia nĩ gathiru magũrũ. Gakari ka mũhunjia nĩ gathiru magũrũ gatirĩ taĩri. Na ũngĩkorwo wĩna handũ ũngĩndũma rĩ, ĩthiĩ ĩkĩrwo tuo tũmagũrũ niĩ ndirĩ na thĩna. Mũndũ wa Ngai ndarĩ na thĩna ũngĩ. No tũmagũrũ twa ngari, tũtaĩri twa ngari, ahote gũgĩthiũrũrũka agĩtwaraga ndũmĩrĩri agĩkĩhunjagia. Mũndũ ũcio nĩ ndehokeka harĩ seneta wakwa wa Kiambu. Bwana asifiwe sana. No ngĩtũmwo kũrĩ, kũrĩ, kũrĩ MP witũ wa Gĩthũngũri, thiĩ na ũhinga. Rĩmwe na no ngwendaga harĩa Gĩthũngũri mwena wa mũhuro rĩ, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Ameni, ameni, ameni. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ameni ya anabii acio a Mathara yugwo na kadisaini keho. Ameni, ameni, ameni. Ndiũĩ kana nĩ ndĩgatuĩke guo. Bwana asifiwe sana. Oh, nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ngai arokĩgocwo. Rĩu ngũgĩũkaga ĩ, he handũ ndĩronire kabii ka mũgũnda ĩ, harĩa mĩgũnda yakinyire rĩ, he kabii gatigarire ũguo kamũgũnda ga thirikari, ngwendaga ũkahe njake kanitha hau, na nĩ wakĩigua ũrĩa Ngai akiuga. Nĩ ndehokeka kũrĩ mũndũ ũcio. Nĩ ndehokeka harĩ gavana witũ, nĩ ndehokeka harĩ seneta witũ, nĩ ndehokeka harĩ MP witũ. Kana ndamatwarĩra ndũmĩrĩri ndĩna ũndũ ũngĩ hithĩte. Ndamatwarĩra kiugo kĩa Ngai ndĩna ũndũ ũngĩ hithĩte ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai kinyia ũrĩa ĩrĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga tũremwo nĩ kũheana ndũmĩrĩri ũrĩa ĩrĩ. Tondũ ũrathiĩ wĩhithe na hema ndamũnyitũkia ũyũ no agoka harambee Sunday. Ndamũnyita ũguo, na maya makwa marĩaga ngima ya nyeni maya moko, na matihĩaga nĩ ngima hiũ maya. Ndamũnyitũkia ũguo, agakinya tene hara. Gaka ndamwerekeria, agakinya tene harambee yakwa ya kũgũra macini cia kanitha. No tũrerwo ndũmĩrĩri ici, inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ awa, mũcinengerane mwĩhokekete. Mũcinengerane mwĩhokekete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ anabii arĩa mararikogonaicwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, covenant preachers, arĩa Ngai amũrĩte, mwatwara ndũmĩrĩri, twarai mwĩhokekete. Bwana asifiwe sana. Tarai, twarai ndũmĩrĩri icio mwĩhokekete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩ githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki. Kaĩ ũhoro ũyũ wa Jehova ũnengeragwo anabii arĩa o makinya harĩa nene mwaki ũcio ũkahora. Ũhoraga nĩkĩ? Kaĩ mwaki wanyu wahora o ta ũrĩa wa mũnabii mũndũ wa Ngai wahorire wakinya harĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mwaki wanyu wahora nginya gĩkuũ kĩoneka, kwaya gũkorwo nĩ inyuĩ mũitithĩtie thakame bũrũri ũyũ, kwaya gũkorwo nĩ niĩ ngerithĩtie ngero bũrũri wa Kenya nĩ kwaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndũmĩte mathĩna maya mothe moneke nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai ũrĩa we, kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩratũma ciana iherithĩke nĩ tondũ wa gũthurwo ta mũnabii wa Ngai no ngaga kũrekereria ndũmĩrĩri cia Ngai ũrĩa itariĩ, kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩratũma andũ manyitwo mĩgwate nĩ tondũ wa kwaga kũneana ũhoro ũrĩa ũtariĩ na kwaga kwĩhokeka ũhoro-inĩ ũyũ. Angĩkorwo mũnabii wa Ngai rĩrĩa arĩ na maguta, Jeroboamu wa Nebati gũtambũrũkia guoko ũguo kũmuorota guoko gũkĩũma, tondũ arĩ presence-inĩ ya Ngai. Na kĩgongona gĩkĩ gĩakagwo nĩ Jeroboamu wa Nebati gĩtiarĩ gĩa gwakwo nĩ mũthamaki, kĩarĩ gĩa gwakwo nĩ mũthĩnjĩri. Athamaki to ko mũraka kĩgongona kĩa Ngai mũtarĩ etĩkĩrie moko manyu tondũ nĩ mathahu. To ko nĩ inyuĩ mũtũrehereire thĩna ũyũ. To ko nĩ inyuĩ mũtũmĩte ruo ruongerereke kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi. No karũgama mbere ya kĩgongona kĩa Ngai na tondũ mũnabii ũrĩa ũgũtongoririe nĩ mũnabii wa mathara ndangĩkũrana na ndangĩkwĩra gũkũ gwaku ti gwa gwaka kĩgongona kĩa Ngai, gũkũ gwaku ti gwa gwaka kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ona tambũrũkia guoko akuorota gũtirĩ ũndũ kũngĩka. No mũthamaki atambũrũkĩirie mũndũ ũcio wa Ngai guoko, guoko gũkĩũma, akĩnyiha, akĩmwĩra gĩthaithanĩrĩre tu kũrĩ Ngai ũcio waku nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Akĩmũthaithanĩrĩra, guoko gũgĩcoka ũrĩa kwarĩ. Na andũ a mũhahi na andũ a kanu, andũ a social media ya hĩndĩ ĩyo makĩguthũka gũthiĩ kwĩra ithe ihĩĩ cia mũthuri ũcio mũnabii mũthuri mũkũrũ. Akĩmwĩra Juda nĩ gũkumĩte mũndũ wa Ngai na nĩokire karĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩgũthondekagwo nĩ mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jeroboam wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ wa kũraga na kũnũha tondũ ũhoro woimĩte kũrĩ social media ya mahinda macio akĩmũria agerire njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ arotũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta indo ciao kũgerera thimũ-inĩ ici, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ. Ngai, andũ aya ũkuithĩtie mũrigo wa kũruta wĩra waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ kwahotekeka nĩguo nyingĩraga Jambo Radio gĩthaa gĩa thaa 9:30. Nĩ njũĩ hihi mathaa macio nĩ makoragwo rĩngĩ me maritũ hanini, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkĩndeithia na mũtũhoyagĩre mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Tareke tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho, gwatiai matawa manyu. Matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka no arĩkinya. Ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene.